Ona thengia wa thiriti ya gavana wa Kirinyaga ni Mũmbi wa Igũrũ kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ mbunge ya kaunti ĩno kũmũhagũra na kũhocia mwĩhoko kũrĩ igoti inene, rĩu igoti nĩrĩkinyĩrĩirie atĩ watho nĩ warũmĩrĩirwo. Madam wa Igũrũ tiga gũtinda ũkĩgwatĩrĩria andũ atĩ ng'ania nĩ ũratũma ng'ania nĩ ũrabũthĩra ma MCA. Ithuĩ akorwo be mũndũ ũtũmĩte ũrenda impeachment ĩno ĩthiĩ through nĩ weũ, tondũ weũ nĩwe wambĩrĩirie ũhoro wa impeachment ĩno, nĩwe wendaga impeachwo. Tondũ nĩ warutire wĩra wega, gũtirĩ mũndũ angĩna bata nawe. Itua rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Weldon Korir nĩrĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũmbunge wa tene wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Tũracokeria igoti rĩa Kenya ngatho cia mwanya nĩ gũte application ĩratwarĩtwo kũu ya kuga county assembly ya Kirinyaga nĩ mavunjĩte watho kana mena contempt ya igoti. Nĩtwacokeria jaji ũcio nĩ kũ respect decision ya andũ a Kirinyaga. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ mbunge ya Senate kuona noyo rithathi ĩmwe ĩrĩa ĩtigarĩte gĩkabu-inĩ kĩa Waigũrũ, ona gũtuĩka atongoria a Kirinyaga nĩmorĩtie mbunge ĩyo ĩtue matua marongoreirie kũguna Wanjikũ wa Kirinyaga. Tũramavoya ta Senate angĩkorwo county assembly mararia ũndũ ũmwe makaria ũndũ ũmwe nĩ igoti, onao tũramavoya makorwo magĩka ta wendi wa andũ a Kirinyaga na andũ othe ma Kirinyaga. Rĩu nĩ tũrorete Senate nĩgetha tuone atĩ nĩ meka kĩvoto na mabĩtũkia kũringana na wendi wothe wa andũ ma Kirinyaga. Nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ mũikari wa Kirinyaga kana mũkirinyaga wothe maitho make maroreirie Senate mũtigatũreti down nĩ ũndũ Kirinyaga nĩ gũthira ĩrathira. Mwarega gũtũhonokia mũmenye na inyuĩ history nĩ kamũjaji mũthenya ũmwe. O ũrĩa matukũ maratirũka noguo ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, gũkũ kĩũria kĩnene gĩkana Waigũrũ nĩ egwĩtiria kana ca. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.